makofi ma mheshimiwa Kururia. Mugathe muthikafu wa kanitha witu. Mugathe bishop wa kanitha witu. Mugathe bishop wa kanitha witu. Tondu kanitha uyu mundu akinanda wahura kinanda ni nguina na riu kaba wambe utige kuhura kinanda ni gukwira mathaa mau ma kuina makinya tondu Reverend Ben ni watwira wega muno kanitha uyu ni witu na ithuĩ nĩ ithuĩ stakeholders na andũ othe nĩ mahanaine ũguo ona itĩ nĩ ithuĩ tũheanaga ũguo nĩguo twakũhegia bishop na nĩ wega tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ a kanitha ũyũ hamwe na atungatĩri arĩa othe marĩ kuo na athuri a kanitha na inyuothe mũkĩte mwathani agocwo mũndũ wothe ũranjigua mwathani agocwo nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na kanya ga gũka gũthoma na ithuĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Methu andũ agwitũ Nyandarua na nĩ aingĩ mũno ndĩrarigwo kaĩ andũ a Nyandarua mathomaga kanitha Nairobi tondũ njikarĩte harĩa ndaigua mũndũ anjĩra nĩ ndakuona kanitha gwitũ ndakuona kanitha gwitũ andũ agwitũ Nyandarua manjĩtaga kaba Methu na noguo wega tondũ kaba Methu ona ndarora ndĩrona kaba Methu na ndarora maũndũ na nĩ ngwenda kwamba kũrũnga hanini nĩ ngwenda kũrũnga hanini hau herwo nĩ mheshimiwa Kururia na Reverend James nĩ ekugĩte ithe tũkĩgĩire na bishop rĩu tondũ tũgĩthiĩ tũragĩthiĩ tũgĩthiĩte o wega ndaigua makĩnjĩta mũgeni na nĩ ngwenda tũcire na inyuĩ mũnjĩre gatagatĩ ka niĩ nao no mũgeni tondũ niĩ ndĩ seneta wa bũrũri wĩtagwo Nyandarua na kũrĩ itũũra rĩtagwo Karoroha na itũũra rĩtagwo Karoroha nĩ tũrĩ ibuku rĩa itũũra na ũmwe wa memba wa ibuku rĩu rĩa itũũra etagwo Benson Gathũngũ na nĩ bishop wa kanitha witũ ũguo seneta wa bishop wa kanitha arĩ gũkũ rĩu ndĩrenda mũnjĩre kana niĩ nĩ inyuĩ ageni kana niĩ mũgeni tondu mugikiturakaria no gukua tugikua mundu itu cioke nake Nyandarua muthume mumenye kana ni kururia kumuhunjeria kana mugwika atia uguo ni ndina ngatho muno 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 for very selfish reasons bishop ni ndirahoyaga ngai muno for very selfish reasons ati gutikagie na seneta uguthoma kanitha witu itari ndirathoma tondu ni uru muno seneta wanyu nĩ ũru mũno njiguage seneta wa Kiambu arathoma gũkũ na seneta wa gũkũ ndathomete gũkũ tondũ bishop wa gũkũ nĩ wa Nyandarua na seneta wa Nyandarua nĩ wa gũkũ ũguo nĩ ndĩrahoete mũno mũno ngorwo ngĩthoma na inyuĩ na harĩ mũthenya ndabangĩte gũthoma na inyuĩ ngĩcoka gũkĩgĩa na ũndũ wa tũhĩngĩcire na nĩ ndakena mũno mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa kanya ga gũka gũthoma na inyuĩ na nĩ ndathikĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndaigua wega mũno ona maũndũ macio mwabanga mothe na mwamatarĩria haha no ndamaigua kwanja macio mwauga ma andũ othe maiganaine hau ndaigua wega mũno makĩria nginya niĩ mwauga na nĩguo andũ a Nyandarua mandambũrĩte mwauga gwakinyĩria haha atĩ ndaingĩra gũkũ ndituĩkaga seneta rĩngĩ nduĩkaga mũciriki na no wega nĩ ndakĩigua na inyuĩ mũgĩtĩkĩre maũndũ mothe marĩa mekagwo acirika mothe matwarane na niĩ tondũ gwatuĩka wĩna kaũndũ gaku bata nĩ ũmenyithie protocol na na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩheo gũkũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda tarĩu nĩ twaigua kwĩna rori ya kanitha ũngĩenda bata wĩ mũcirika ũmenyithie protocol no harĩa tũtanerwo nĩ harĩa mũndũ agĩirwo kũmerĩra ũguo no ngĩmerĩra wĩ haha kĩgongona-inĩ bata ndwamera kwanja haha nĩ hoega mũno tondũ nginya bishop nĩ aigua gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndaneka atĩa rĩu bishop ndĩna kamwako kandindĩkĩte kũrĩa mũciĩ ũngĩnenga tondũ acirika othe mara kana ithe gũtirĩ twĩka acirika othe mararorwo wega na mũndũ arenda aneo kĩrĩa akwenda na ithuĩ ta kanitha twĩna rori na mũcirika witũ wa kuma kũrĩa Nyandarua wĩtagwo kaba Methu na gathĩna ka rori na nĩ ndakiuga na protocol nĩ maigua na nginya bishop nĩ aigua na atwĩra protocol ya mũkararia mathamĩre kanitha ũngĩ ũguo nĩ mwakĩigua ũrĩa ndĩrakĩenda na mũnene nĩ aigua mũtikauge atĩ mũnene ndaneka atĩa ũguo niĩ nĩ ndacokia ngatho mũno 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 wa kerĩ nĩ ngwenda gũkũ congratulate we mwene
nigukorwo utwarithitie kanitha witu ikiro nyingi muno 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 mundu mugenia giuka athome kanitha uyu no ehie ni kanitha uthomete matuku maingi muno magiro kanitha uyu uthomete thi wa meri itano andu matingitikia tondu ngai ni amwikiire undu munene muno na ungienda kumenya undu wina ngai thiini waguo ukarora uria undu ucio urakura na ndingikienda kwaria uhoro wa kanitha iria ingi tondu tukiria wa kanitha iria ingi nyi kanitha wakwa uria thomaga na uria batithitio gwitagwo kanitha wa AIC na kanitha witu gwitagwo AIC Heni kanitha wakwa loko chachi yakwa gwitagwo AIC Heni na nikuo ngoretwo ngithoma kuma mwaka wa 1900 na 900 ma 90 na 2 mwaka wa 1900 na 900 ma 90 na 2 niguo ndatwarirwo kuo ngigirirwo kuo moko ndina mieri iganona na kuma riria twanjirie kuhunjia bishop tutie twakinyia andu ngwiciria taru ici igiri na ndiramenya kana nikuhunjia tukoretwo tutekuhunjia wega nitugugwita revival tuonekana hari undu tungigika tondu angikorwo miaka 30 tutie turagikinyia ruo ici tungithii uguo tuthiite twahota gwakinyia miaka iyo kugite igana rimwe tutari turagicokanirira tugikinyia haha no nimutwarithitie wega muno congratulations tondu ungienda kumenya andu marathii wega ukarora mutongoria wao nawe wita mutongoria witu ni uthiite wega muno you have my best wishes ta mutongoria wa kaunti iria yumite tondu nie kuria ndereirwo ni njiragwo ati irathimo ni ithatu na uheo kirathimo ni muciari na no uheo kirathimo ni mutungatiri waku na no uheo kirathimo ni mutongoria waku tondu Samueli ni wari mutongoria wa andu a Isiraeli tene muno na ari o mutungatiri wao na kiu ni githomo githarigia kanitha ati haru ndinde uma nja wa kanitha uguo ta mutongoria umite itura ria umite you have my best wishes ngai amurathime muno amutongorie akuhe uge muingi muno tondu ino ni responsibility nene muno aigireire ciandaini ciaku cia gutongoria kanitha wi mundu mwithi o toria na ithu tuhetwo kanyaga gutongoria andu turi andu ethi tondu ndigukienda gukiaria mahinda maingi ni ma ningwirite James ni nguthie kanitha ACK kuria Thika ni undu ni turi na igongona turathii na mbere nario kuo no kaundu karia itekumwirite ngwiciria hau ni ndiganirwo gukwira ndigukwirite uge tondu ndikwenda andu mamenye ngiuma ngwenda nyume kahohora riu wee ni wakimera ni nguma riu ndakiuma mukimenye ni ngugite ni nguma na ngukinyite tene muno mweshimwa kururia bishop wa kanitha ino agikinya angorire guku twi hamwe na ashirika aria angi tondu ni ngwendete guthoma na inyue ihinda inene ngwiciria wa muico uria ngwenda kuga ni oku kuerera hau warikiriria kana hamwe wa haria wagweta ati wendo ni igai inene muno na tugikorwo tutekwendana ugikorwo uguo urona tukiurio urore ucio ngi muria kana ena thina ona utuika mwe ona mera wina thina matiranyita wega tondu ndama ndamwira ndinona tanyita wega nie na ni tukiriwo gutire kurora andu githithi tondu ndamwira ndi akiga ndi ndicene ta ninjagirwo gukorwo itaina mathina macio no wega uguo tugikara tukiroranaga mundu ecirie mundu na uria ungi ni tukuhota guthie na mbere wega muno ni tukuhota gutwarithia matura maitu wega muico piu Reverend no kumuria na gitio na tondu haha hakiri na andu a Nyandarua na kuri na angi maranji ndorera a Nyandarua no kumuria na gitio wa mbere tumucokerie ngatho ndu wa gutuhe kanya ga kumutungata mweshimwa kururia ni auga hetwo kanya ni hakwa ndi ari ta mundu kiumbe ga gutungata ndi mundu mwithi muno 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 senate ya bururi wa Kenya ikoragwo na masenator 67 na gutire wina miaka minini tere ndi nayo andu a Nyandarua makahe kanya ga kumutungata ndi mwanake munini na ngaigua na ngaigua ndirahiire muno na ngaigua ngicokeria ngai ngatho muno no kumuria na gitio muthina mbere gutuhoera muhoere president witu muhoere deputy president tondu ucio ni murigo muigireirwo tinde tuturahoya ati by the way reke ngwire reverend ukihoera ti favor ajika uguo niguo ngai augite wikage
ugea kuhoera ni kuhitia rahitia tondu we wiritwo uhoyagire ni ndi handu njiritwo kuhoyagire no wiritwo uhoyagire ni ngi kuhoera ni gukuiguira tha no gukihoera niguo ngai augite thewe ona hau ni horokira nawe ta mutokoria witu wa kanitha ka kuhoera mutuhoera ithuothe muhoera president witu muhoera atokoria aria mwinao aria maria guku kiabu senator wa bururi wa kiabu ni gwaritie nake na onake ni ariuka guthoma na inywe mweshimwa karungu wa thangwa ni murata wanyu ajira neguthia ko kanitha mitahato na ni alifanga onake oke athome na inywe to ni murata wanyu na ni murata witu mwisho fiu reverend ithwe ta atokoria aria wahoeire na nui haria we urutaga wira na dikoda kwaria wa uhoro wa haria urutaga wira hau muno muno tutiaria hau muno tutiendetwo muno no we ni warugamire na nie ndita mundu kiumbe ukigoyo ne wa UDA ndundu ni murata wakwa muthenyo ria reverend ben muthenyo umwe wa mithenya iria yake anakoro imiritu muno yari muthenyo ria papa wa hurukire na ngwiciria ndundu wa kuririkana kuria nie tumite nawe ati ona muthenyo ria papa wanyu ahurukire nginya ndagika mwisho ona ngirora mbica cia muthenyo ucio mundu ria mwari nake even the very last minute ari nie tondu ndi murata waku ni undu wa gukorwo ati turi arata ni tukirite ikiro nyingi muno na tugakinya kundu kuingi muno uguo nie ndigukiria hau ngai witu amurathime muno mweshimu akururia ni ajira horo waiti no na ngwene nie ngumwitia iki to nie ni ngui ngiuka we ngui ni wote kumenyaga to nie ngiuka ni ngumenyaga ati nyumba ngai ndithiagwo moko matheria taiko uthomete bibilia inamite kana ikite atia nie bibilia ria thomaga yuaga nyumba ya ngai ungithie moko matheri no haria James ate kwa dakuga handu hau ka nyumba ya ngai moko matheri kaba ikare wirorere TV ni tondu kirikana ugitikugiretie kuona TV ni gikugiretie ku ka nyumba ya ngai moko matheri uguo ona ni guki nyitirira na ugitaithiriria uhoro ucio wa kanitha na tondu mundu akinanda ni ekwendaga nyine na ndi mundu mushabie muno muno ni muthuri murata wakwa muno na by the way kanitha witu ni mwega ati nginya muthuri wa kanitha no mumenane nake kiumia kia gatagati ga kiumia na muoka sande mukageithania mukenaniire muno guku utigiranagio tariu muthuri umwe witu wa kanitha itagwo Mbote wa Njogu ndi amuonie TikTok ini akijambia akiwa kaba methu no gukura maitho tereirero ni ruto uria gwikia ku na twacemania sande tondu muthuri witu wa kanitha ithe tugukigeithania tukera na nduguri uguo ni watindia wega kiumia ningä rå cio no må kania wa mwena mwä re athuria kanitha kabethe kaå ndå kangä gakuga no ndagakiuga karä a njä kaga tondå gå kora maitho nä ma nä ngä kå raga ngä thikä rio å rä a kå rathiä å guo tå kä rä o andå ega na no tå gå thiä ro wega å guo må hå ri wake na ndatondä akwendete kå hå ra na nä ngwendaga kuga må ndå å gä two karangå nä å mwe wa athuri arä a matarä megå kiumia gä kä athuri magä tua kå rå ngwo nä å mwe wa arä a å gwä ta nä å mwe wa arä a tå gwä ta nä getha akä arä rio to nä å mwe wa andå arä a manjambä tie makanjä ra nä å raina wega no å ngä inä ra mbabu-inä nä guo wega må no makä ria atä thauti ä tiakå ina handå hena andå å guo nä ngå kä geria nä getha må njä ra kana niä na karangå å mwe witå nä arahätia å guo må inä wake na nda to nä å kwendete kå hå ra ndärenda kå ina rwä mbo rå rä a rwä ragwo nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia tondå nä ngai å twä kä te å guo na nä wokinyä tie kanitha witå hau arä a marå ä nä mekå nyinithia arä a matarå ä nä megå thikä rä ria må ndå aitarendaine no karangå tondå nä ndendathikä rä ria nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia nä we å njä te o mwathani na niä nä ngå kwona må no nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia nä we å njä te o niä ndarä na niä nä ngå kwenda må no ndarä werå-inä wa mathäna matumerire maä kä nyua na niä nä ngå kwenda må no nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia nä we å njä te o niä ndarä na niä nä ngå kwenda må no nä we å njä kä te o mwathani na niä nä ngå kwambararia nä we å njä te o niä ndarä na niä nä ngå kwenda må no.
karathikania na karangu nu ugwite kigeranio ni ni kana ni karangu ugwite kigeranio mwira ina hinya ya ni ni kana ni karangu ugwite kigeranio senator witu no ina kadange ina ena kiyo kada ina kiyo no ina kanitha kana no inire bahu ni mwamukania kana mutire mukania very good riu we wakanirio kanitha no dia dawo ke mutindika munoto ni athonia kwa nio ndakihikirie mukurinu na no wega tondu riu ni athonia kona ndige kite maundu mothe he maundu ndige tie ndige kienda ugitwarithia muno reverend ni oi maundu makwa hario maundu makihitanire kidogo tondu wake iwa ndi wa AIC mutumia ni mukurinu na amenya kurinu ni marotagirwa andu na ndangiroterwo mundu tari mukurinu no nginya roterwo mukurinu riu no nginya ingia kimu twarira na ihenya nigetha atana kiroterwo mundu ungi mundu tari nie no kanitha ni mwega na ni ndaigua nginya mohiki ni turabanga uguo na wako akoruhia no tukabanga ukahora ni ndabangite kuria gwitu 2019 tukibanga banga uguo na mutumia tukibanga banga oriri twabanga ngai agituhekana uhiki ukiharagana eto ni turakienda gwithondeka ndeto wega toika ikarani gitu gibanga ri gitu ndiwanu tugibanga we nginya kamiti tugithondeka andu makiambiria kuruta bia na kina kina maundu magithie wega 2021 tugibanga oriri maundu mathie kunyita thinga tukigia kana kangi besha iria twarutite cia kamiti ikigura pampas riu no twanjirie oguo ni undu wa gusupport wira wa ngai reverend ben ni ngwenda kuheana mucango wakwa wa guteithiriria mibango ya kanitha wa ciringi 100,000 nigetha mutwarithie